Nyaikari aitura riarironi kauntaini ya Kiabu, maihoiro ni marakara kuna mahiyo maoni makureto makiuraguo ni nyamu itarame nyekana kwa hidari ya mweri umomohito kuu. Kurigana na Sera Murioki ura ni murimi wa mahiyo, ogete ngodu shakitha no ni radhare kiro na shiroraguo ni nyamu yotu kuwaira. Kishara nete iga kia idhano, na neona shiare yo siyo, siyo ne. Dire che tu non è so fatto, I was daring them to be a bit more than that, but it's unfortunate they are gone. Nakia Nicholas Mwangi ũrĩa no mũrĩmi ũgĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa mbere mahiũ mao gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩyo. Maica maitũ nĩ tũkuga matirĩ handũ hega tondũ no nyamũ ya gĩthaka na ũngĩgĩthiĩ ũcamanie nayo rĩ yagĩte mbũri icio cia kũrĩa ndĩgũkũrĩa. Arĩmi a rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rũhanyũke kũhĩtana na nyamũ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmathĩnia. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.